Ezra Chiloba uria wari abitha murugamiriri wa commission ya ithurano na mihaka githurano-ini kia mwaka wa 2017 ni acokete ndereti-ini ya githurano kinene kia mwaka twerekeire rita riri ari na ngobia ingi ya kurugamirira ruhonge rwa kunyabara umemerekia no kinyaniria giturwa kiria kiranyitirirwo ni Mercy Wanjaũ. Ni IEBC amesema nini? Ruhonge ruru ni rwa bata meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene tondũ nĩruo rwĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ mĩtambo na ũtaaramu wa ũkinyanĩria makĩria wa gũtũma moimĩrĩra ũrĩa ũkahũthĩrwo nĩ IEBC nĩ waruta wĩra. Ruhonge ruru rwagĩrĩire kũrutithania wĩra na kambuni cia motungata ma thimũ na motungata ma ũheani wa internet gũtigĩrĩra atĩ mĩnyugĩ ya internet ya 3G nĩ yakinya guothe bũrũri-inĩ na mĩhang'o ya ũkinyanĩria kũhũthĩra macini cia IEBC ndĩgakorwo na gatithio. Igũrũ rĩa ũguo, ruhonge ruru rugakorwo rukinyabara kambuni cia umemerekia na ruri na hinya wa kuhinga kana kuherithia iria ciothe cikanyitikana na wagarari wa mawatho hindi ya githurano. Ona gutuika minista wa ukinyaniria Joe Mucheru augite ati thirikari ndiri na itanya ria kuhoreria andu internet hindi ya githurano ingigakinyaniria itua riu, ruhonge ruria Chiloba aratongoria kahinda-ini gaka niguo rugakinyithia thi watho uyu. Chiloba aracoka ndereti-ini ya meharĩrĩria ma gĩthurano ĩrĩa ehereire Norũrũ na magĩikaniria moko na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati. Chebukati acokire gũbuta Chiloba wĩra akiuga atĩ nĩ agũire kĩgeranio-inĩ gĩa kũgeria kũgitĩra gĩthurano na rĩu marĩ hamwe merĩgĩrĩirwo kũrutithania wĩra o rĩngĩ gũkinyanĩria na kũgitĩra gĩthurano gĩũkĩte. Hindi iyo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na batuni yake no matabanagia mirurungano ya gukirira Chiloba makiuga ni umwe wa aria mathogire githurano kia mwaka wa 2017. Andu angi mari commission-ini ya ithurano mwaka-ini wa 2017 na kahinda-ini gaka mamuritwo ofici-ini cia bata meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano gĩũkĩte ni hamwe na Anne Nderitu uria wari mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa maabitha IEBC na rĩu nĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti, James Buyekane Mũhati uria warũgamĩrĩire rũhonge rwa ũkinyanĩria na rĩu nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa motungata ma Huduma, rũhonge rũrĩa na njĩra nene ruhuthitie uheani wa ibandĩ, Praxedes Torrey uria warũgamĩrĩire rũhonge rwa watho na rĩu nĩ commissioner rũhonge-inĩ rwa kunyabara motungata ma borithi, na Immaculate Jenge Kasait uria warũgamĩrĩire wandĩkithia wa aikia kura erũ na rĩu